Riũa rĩkĩratha mwena wa Wamwangi Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu ndũngĩmwaga. Ũyũ nĩ Paul Ng'ando nerekeire wĩra-inĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Wamwangi mwena ũyũ. Paul akoragwo na wathe wa kuona, ũndũ ũrĩa ũtamũrigagĩrĩria gwĩtwara nginya wĩra-inĩ ona atekwerekerio nĩ mũndũ. Ngĩciria arutaga mawĩra mangĩ thukuru-inĩ ũyũ. Akaingĩra wabici ya arimũ na hau nĩho ngũkũrana kũna ũyũ nĩ mũrutani thukuru-inĩ ũyũ. Response to God in the traditional African society. Arĩ hamwe na mũteithĩrĩria wake akambia gũthondeka marĩa egũthomithia. Arĩkia akerekera kĩrathi. Arutwo makoragwo mamwetereire, hihi nĩ makenagĩrĩra ũrutani wake. Ũrutani wake nĩ wa mwanya, akĩgeria kũrehe hamwe arutwo na njĩra ya kũmoria ciũria na kũmahe mweke wa kuga kĩrĩa maranyita. Athomithagia irathi itiganĩte thukuru-inĩ ũyũ. Arĩkania na arutwo, tũkagĩa gĩikaro kĩa mwanya nake akĩndarĩria makĩria megiĩ wathe wake. Ndaciarirwo oro ũguo ndĩ visually impaired, na nĩ aciari akwa Lucy wa Maitha na Peter Karuita, na family-inĩ itũ ndĩ wa gatatũ. Ndirĩ ndona kĩndũ thĩ ĩno, ndaciarirwo oro ũguo, koguo ndekorire itekuona kĩndũ. Ona arĩ na wathe nĩekĩrĩire mũno gĩthomo kĩrĩa rĩu kĩmũhotithĩtie kwandĩkwo wĩra wa ũrutani. Gwakinya hĩndĩ ya gũthiĩ thukuru ndĩ mũnini, nĩguo nderirwo ndingĩhota gũthiĩ thukuru cia andũ aya angĩ, nĩ tondũ o makĩandĩkaga na tũramu, na ona ndakĩgeria na niĩ ndagĩtia karamu arata akwa, ndageria kwandĩka, ndahutio ũguo hatirĩ kĩndũ ndĩraigua. Koguo rĩu ngĩona nĩma ndingĩhota gũgĩthoma maandĩko mau, gũgĩtuĩka no tũthiĩ Thika School for the Blind, Primary School for the Blind, na ndathiĩ nĩ ndamũkĩrirwo na magĩkĩona nĩma wathe wakwa nĩ no ũhote gũkorwo ũgĩkĩtĩrwo thĩinĩ wa cukuru ĩyo. Koguo ngĩambĩrĩria gũthoma 1972 nursery school, thiĩ kindergarten oro kuo, no twagĩthomaga na arĩa angĩ. Ngĩambĩrĩria kũmenyera mwandĩko ũcio, gũthoma kũu, ngĩgĩthiĩ nginya standard 7 kĩndũ 1980, nĩguo ndekire kĩgerio gĩakwa gĩa CPE, na Ngai akĩndeithia mũno, ngĩtuĩka nĩ ndahĩtũka. 1986 nĩ ndagĩire na kanya ga gũthiĩ vocational training ya agriculture kũrĩa South Nyanza, kũndũ gwĩtagwo Sikri, na ngĩruta maũndũ ma ngirigaca na ngĩrĩkia na ngĩcoka mũciĩ. O still ngĩkĩambĩrĩria kũrĩma ũguo kahora kahora, na Ngai no acokire akĩringa kĩama. Kĩndũ 1992 nĩ ndacokire apply nyamũ ya teaching, na Ngai akĩndeithia na ngĩoywo 1993. Koguo ngĩthiĩ Asumbi Teachers College kuma 93 nginya 95, na ngĩgĩthomera teaching ya P1, na ngĩkiuma ndĩkĩrĩ mwarimũ na ndakĩhĩtũkire wega. Koguo posting yakwa ya mbere ngĩgĩtuĩka nĩ ndatũmwo Gĩthũya Primary School, koguo nĩ thukuru ya haha mũciĩ gwitũ. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩandeithirie mũno thĩinĩ wa Isaia 42:16, kĩrĩa kĩrauga atĩ nĩ ngatongoria atumumu
na njĩra ĩrĩa matoĩ, ona ndĩmagerie tũcĩra tũrĩa matahũthĩrĩte kũgera. Arandarĩria atĩ itua rĩa gũtuĩka mwarimũ rĩaumanire na kwenda kwagĩrithia ũtũũro wa ciana, na ihinda-inĩ rĩrĩ nĩarakenerera wĩra ũrĩa akoretwo akĩruta. Nĩ ndaiguire arĩ wega ngĩciria ũhoro wa ciana, ngĩigua ndĩna calling ĩyo ya gũthomithia, koguo ona ndendete gũkorwo ndĩ lawyer kana ndĩ magistrate kana judge ũguo. Nĩ ndonire still ona ĩno no area ĩngĩ ĩrĩa Ngai angĩndeithia gũkorwo ngĩteithia mwana wa bũrũri wa Kenya, onake gũtuĩka nĩ aragĩa na ũmenyo na ũgĩ, na no ahote gwĩteithia, kana ona ciana icio no ihote gwĩteithia in future o ta niĩ ũrĩa ndateithĩkire. Nĩ nyonete umithio thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũyũ wa ũrutani, nĩ tondũ wa mbere ndambĩrĩirie gũthomithia ndĩ o mwanake, koguo nĩ ndambĩrĩirie kwĩgĩra na mũthingi wakwa, na nĩ ndacokire wĩra-inĩ ũcio nĩ ndacokire ngĩgĩra na family, nĩ hotete kũmĩrũgamia, ona ciana ciakwa nacio nĩ hotete gũcithomithia, na Ngai onake agatuĩka wa gũcihotithia igathiĩ na mbere. Ningĩ nĩ nyonete umithio nĩ tondũ among ciana iria thomithĩtie, nĩ tondũ nĩ thomithĩtie rĩu mĩaka 22 years, nĩ nyonete ciana cigereire moko-inĩ makwa igĩka maũndũ na ona ikĩhaica na igatuĩka andũ mangĩhokerwo ũhoro-inĩ wa thirikari-inĩ, ũhoro-inĩ wa makambuni-inĩ, na ngaigua ngĩcokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Tũtirĩ twathutũkania wĩra ũyũ nĩ wa Mr. Gado na wĩra ũyũ nĩ wa Jacinta, aca, nĩ mwarimũ ta ũrĩa ũngĩ, nĩ tondũ wĩra wake nĩ wa gũthomithia ciana, wĩra wakwa nĩ wa gũthomithia ciana. Twauma gũthomithia nĩ tũkoragwo na kĩndũ kĩngĩ twĩtaga co-curricular activity. Mr. Gado nĩ athiaga kinya kĩharo kugĩrĩria, onokorwo ndarona nĩ araugĩrĩria, na nĩ akoragwo na leader wake mwega mũno wendete mathako mũno, na nĩ atũteithagĩrĩria biũ. Ũguo no tuge maũndũ marĩa mothe twĩkaga Mr. Gado nĩ ekaga. Kĩo gĩake nĩ kĩa mwanya, na nĩ aretĩkĩra kũndarĩria kĩrĩa kĩmũheaga hinya wa kwĩrutanĩria wĩra-inĩ wake, ona arĩ na wathe wa kuona. Kĩrĩa kĩheaga hinya mũno nĩ atĩ, wa mbere nĩ kũmenya ndĩ mũndũ ta andũ arĩa angĩ, na ngamenya wega atĩ okorwo nĩ ciĩga ciakwa ici ingĩ tiga maitho tu, tiga kwaga kuona, no ta andũ arĩa angĩ, na koguo ngaigua atĩ ngona wega atĩ nĩma angĩkorwo Mwathani nĩ andathimĩte na nĩ anjĩkĩte ũguo ta andũ arĩa angĩ, tiga no kuona rĩ, nĩ njagĩrĩirwo ona niĩ wa mbere ndute wĩra nĩgetha hote kwĩhe mũgate wa o mũthenya o mũthenya, okorwo nĩ family yakwa hote kũmĩrũgamĩrĩra wega, na ĩkorwo nĩ ĩragocithia Ngai, na nĩ ĩronania atĩ wathe ti kwĩremwo, na ũguo Ngai nĩ andeithĩtie nĩ tondũ family yakwa ĩrĩ ho wega, na ngaigua ngona ũndũ ũcio nĩ mwega, atĩ ndiratuĩka atĩ nĩ ndĩrathiĩ kũhoya atĩ ngera mũndũ ndeithia he mbia. Nĩ njiguaga ngĩkena tondũ ndambĩrĩria ũguo kahora, nĩ nyonete Ngai agĩtwarana hamwe nani, ngona maũndũ marĩa andũ arĩa angĩ mareka nĩ ndĩreka ndĩ gũkũ thukuru. Rĩngĩ na rĩngĩ nĩ heagwo duties ngaruta o ta arimũ arĩa angĩ, nĩ tondũ kũrĩa kũrabatarania kuonwo nĩ gũtheru, nĩ tũteithanagia na class secretaries na president wa thukuru na vice, andũ ta acio ũguo rĩu makandorera kũrĩa gũtarĩ gũtheru, make sure nĩ mobilize ciana na kũhĩtũkĩra kũrĩa cio, na
uhoro ucio ngona ni wathie wega muno okorwo ni ta mawira makwa ni ndirutagira ndi mucie ni ndutaga wira wa kwihera mahiu makwa irio na ona kurima ni tuteithanagia no thiaga mugunda o ta andu aria angi. Nie gutire muthenya turi twakorwo tukigucania ni undu wa wira wake tondu wa mbere ni oi kuiga mathaa make hindi ria agirirwo ni kuingira cukuru aingiraga ona mbere ya kahinda karia agirirwo ni kuingira kahinda karia agirirwo ni guthie kirathi aingiraga kahinda karia kagirire ndateagira ciana mathaa na arimu ingi kiria moranagia na arutani aria nene ni gutera ciana mathaa uguo Mr. Gado ndingiuga he muthenya akoragwo agitera mwana mathaa athianagia na timetable na aingira kirathi ona wamuthikiriria uria arathomithia akoragwo agithomithia kuringana na uria kwagirire na kuringana na uria curriculum eroiga kana syllabus eroiga. Ona kuhana roguo ari na uritu uria acemanagia naguo ari thukuru-ini na nja wa thukuru. Kuma gwitu nginya guku thukuru ni kindu 2.5 kilometers. Ni thiaga ni nyumaga o mucie na ringi ni ngukorwo ndi nyika okorwo riu ni riria undu ndirakigera main road ini challenge ringi iria ngoragwo ndi nacio angiuka rucini ringi okorwo ndiri na ngari indutite mucie ndaumira bara ndihota kumenya public vehicle kana ngari ici matatu irakuana koguo ringi no ningiaga na thina ati ndingirugamia ngari oro yothe ni tondu ndiramenya kana ni ya private kana ni ya public. Ministry ni koragwo ikiheana mabuku ma guthomithia ma ciana matikoragwo gituhe makiheana mabuku ma mwalimu ma braille koguo ni challenge nene muno na ona koguo ringi mundu ni straindaga muno in that ona ringi ona shukuru allocations cia mbeca iria makoragwo makiallocaterwo ringi ugakora hatire na vote head ira cater for teachers who have special needs. Aradariria ati ena kioneki kinene ma muturire-ini wake. Future yakwa ni ndiririirie muno gukorwo ngitungatira Ngai na njira yo ya guthomithia na ona kuhunjia na kuona ati maundu makwa ni mathie magirite ngorwo ngiuma level ya riu ndi na still ona guthoma hari bado no ndiririirie guthoma ni tondu haha toho mwisho ona ngiona other opportunities outside wakana ni go serve thirikari go serve the community ni no jigwe genete muno ni tondu okorwo ni walimu ndigitura ndi mwalimu njiguaga ndi encouraged muno hindi ria ndiraruta wira na andu aria marona na kwanza ona ngirutira wira andu aria marona ngirutira ciana wira irona ni tondu already ndi mbere-ini yao ni njui wega ati ni makoragwo me the example onao enyewe ni manjiraga surely mwalimu ni urageria muno gukorwo nani ndirathomithiria mwana guku na niwe ukoretwo akinjira uhoro wa mwalimu uyu na ni mamwendete muno uria mamuthomithagia ugakora ciana na mwalimu ni maranyitana muno tondu ni arahe story njega ya mwalimu no kona nginya marks cia keri ni aranyita marks cia kanjereci cia mwalimu Gado na ni arahota gucinyita oguo ndu ucio nani ngawoya ari wega na ngakena gukorwo mwalimu witu ni wa gukuitura ni mwalimu rathomithia ciana citu na ni mundu wa guku mucii wa guku. Aria mena wathe ni aramathingata kugeria kuhuthira mieke iria menayo kwigacirithia na guthaithana thirikari gwitikira kumagacirithia na njira itiganite. Thina uria munene akoragwo naguo
nĩ ũhoro wa materials kana indo iria agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩhũthĩra. Kĩa mbere, mabuku make ahũthĩraga mabuku metagwo brailles na nĩ makoragwo mena goro mũno, nĩ tondũ ibuku rĩmwe ona nĩ rĩthiaga kinya 6,000 kũringana na page iria irabatarania, na rĩbataranagia rĩa mwarimũ na rĩkabatarania rĩa mũrutwo. Ũguo me merĩ magoka bei igũrũ mũno, na kahinda karĩa thirikari ĩtaracaprayaga mabuku hĩndĩ ĩrĩa tũragũraga mabuku, mbeca nyingĩ cia cukuru witũ irathiagĩra mabuku make. Wa mbere kũra maitho ti ũndũ mũnene, nĩ tondũ tiga no kuona tu ũtekuona, nĩ wega kũgeria gwĩka kaũndũ karĩa kaũndũ kangĩtũma wĩonere ũteithio waku ũtekũhoya, tondũ kũhoya wa mbere nĩ gũthiaga gũkanyihia esteem ya mũndũ nĩ atuĩkaga nĩ ũrĩhũthagio mũno, tondũ andũ marĩonaga we ndũrehotera, ndũreĩkĩra kaũndũ, ndũreciria tiga ũhoro wa kũhoya mbia. Koguo niĩ no encourage mũndũ ta ũcio atĩ nĩ kũrĩ na mwĩhoko, no nĩ ndĩgĩkoragwo ngĩhoya Ngai ihinda rĩake rĩngĩkinyĩrĩra no nyone, no ngene mũno, no still angĩkorwo itua rĩa Ngai rĩngĩkorwo nĩ ndũrĩ ũguo ndĩmũgocithagie hana ũguo, ndingĩona arĩ ũru na ndingĩigua arĩ ũru, no ũndũ ũrĩa itangĩka nĩ kwĩharũrũkia atĩ nduĩke nĩ ngũcambithia Ngai wakwa, nĩ tondũ we Ngai nowe Ngai nĩwe ũmbĩte mũndũ o wothe, eciria nĩ egũkũhe kĩna agakũhe, na akũima gĩkĩ no ahingũraga mũrango ũngĩ. Nĩma atĩ nĩma wathe ti kwĩremwo, nĩ tondũ angĩkorwo nĩ niĩ nginyĩte handũ haha rĩ, korwo biũ nĩ kwĩremwo rĩ, mĩaka ĩyo yothe ndingĩkorwo ndutĩte wĩra ũguo, ndingĩkoretwo ndĩna maũndũ marĩa ndĩnamo. Ũguo rĩ, wathe rĩ ti kwĩremwo. Wathe ti kwĩremwo, nĩ tondũ niĩ nĩ nyonete na maitho makwa atĩ Mr. Gado tũtitiganĩte. Ena mũciĩ ta ũrĩa ndĩnaguo, ena ciana ta iria ndĩnacio, nena maũndũ mothe marĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo enamo, kuona nokuo atonaga. Wathe ti kwĩremwo. Njĩtagwo Simon Kibe.